gukwenda ti gukwenda riria weharirie tondu nikamenya ni guthii urathi riria kona ni wekira nguo tondu ciana ni cionaga agikuo he mundu ukoragwo complete Ngai ombite ni mwana hakiri ciake ari o mwana akoragwo complete mwana akoragwo complete tondu ndungimuhenia no uria arathi akurite ri niguo tuthiaga twiyehereire ndrigithania Ngai ombire mwana complete mwana ni akoragwo akiona kwao mwana ni akoragwo akimenya kwao so mwana uyu haria kwao kwina ngui kwao ni kwaragio na hinya ni gucautagwo kwao ni macokanagiria ni guikagio indo ni andu akoma maria maku mwana ucio automatically thiini wa muturire wake egutoro na anxiety atiriri mundu gwitumura ni kuga ati mwana in such a way that akenene ena anxiety no ambiririe hari ni ambiririe kuona kwao ithuĩ tuturaga mwana ucio ni mwana mundu mugima tutithiete ne thukuru yes mwana waku ri thukuru wiragwo ni mwarimu ndari kuo concentration mwire wi kirathi no hakiri itire ku nitweragwo uguo muno tondu wa mbere ndoi kwao kana ati uria gutigire ndoi uria gugucoka kuhana tariu ni maracokire thukuru ni maraikarite muno mwarimu ena thina munene muno wa kumeta kirathi we ngugi wa mwaura wi kirathi we wachira wa uria we just bringing them together tondu ndoi kwa uria kuhana no agikwa tigire mamu ona baba wao wi thayu okira maundu make meko uria wena thayu mekwo mwana ucio akoragwo ahorerete kinya mutwe so mwana ucio agithia ria thiete tugikura ri he maundu twagirwo ni ku achieve tariu gikiro kia miaka 12 kinya